Makoyo kwa mitambo this morning. Okay. Kabisa. Makoyo mitambo ini. Asante sana. Ndakukura meno wa Facebook mekuo adu akataru ma representative ne Waithira wa Njoroge Mwangi wa Moifaki ekuri Aberdare sub county na kia Anastasia kama wakiga good morning mena Esther Wanjiru na DJ Denice ekuri Baringo John wa kiria ini lakini mathioya na kimundu gwitwo Mnati wa Narumoro kama wa soko kanyi soko huru ketwa Tanga Njoroge Harrison John Kinyozi masto adu nege muno makiria hena kirito to Grace wa Naivasha. Yes kariga ndikageithiri mundu gwitwo ariga twi hamwe sana jarahurira team Naivasha yothe iginya tash nyuguto mwas na sade omaririkania twi kuria Naivasha. Yes mirera tukarathimwo hamwe kana igogona guthi gucokia ngatho kuria kwao kuria ciari ogo Grace wa Naivasha tuko pamoja sana mutheri kupatika ile nagerira ka nyuguto ka waru but today I'm same I think is a strip akomita ni umemwona hapo Eric bado hajamka hiyo ona ni Jesse avata kwa Naivasha mena engineer kwa madiaka ukigaga thira Naivasha just make call just call just one person you'll see them there. It's enough na gathira gaku gothe ukoge very short. Yes utiri undu ngiriu ngukuraga ndiragera tauni na ndikara ngibaraga ndu wega uikara uguo kiroraga ndu reke ngwire wendu ni mwega ndacemanirie na mundu na mpoa wake na amanyitete guoko amurumiti uguo matire na ihenya na amugurire mahua na kwari on a Monday pole ona matire Monday tasiga nogo Monday tanyanya kahora pole wajire kwe mpoa permanent mfuliza watu erio uguo ri uroni tarokagira riu hau ni ndungimenya ni personal he handururaga uguo mundu ko ucio ni aramurumitie muno ndagathi ucio nera ucio permanent ndongerobia mundu uguo atari waku usaposi uraruta kwa kurubia mundu ene mundu arumagia riri kiria na ndo ni mwega kiria wigireire hekalwa inago na basi asiro uhikiwe murio uhikiwe murio gathi tari kiria no ina baya asiro nere nayo ni Kaya kiria uhiki tamtam uhikiwe murio no mia gwika nginya na rukire matakwira kandirire uhikiwe murio hiko nakio kisama kendo he abatona na meikuru. Yes ona heze ndongwa keinire atia gutire utendete kwenda niguo yani ona wendi we nwendete yes ona nikitete yes ithe ndete kwendo utire kurutete kwendo oya tugithi ku Faris Jane. Yes no agithio ni mundu gwitwo Nyuguto Mwas. Yes kwiga tuhamwe muno kuria mwena me hamwe muno Naivasha tuhamwe muno kuria Naivasha Tunda akwiga guku twi thayo kabisa oya turethi hau Naivasha tutakwenda na unajua ulichukuliwa mahali pa kulala huko Montana. Amna shida kwa hivyo bebe uko sorted niele wairumu Tadarera. Tadarera.
Oh yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyitwo ni oro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na ngwiraga guku ni mucii hari hothe uratwamukira ukire ngwiraga nie nengenaga muno ndamenya ndikire nyiki ngwiraga mundu mwathiagirwo gutuka kabatwe nawe tugigitirithanie na tugikorwo tugikirunga rumwe ni tondu ninge ritare ndundu raigwa riguthagwo na njuguma imwe ni rucini rwaga rwa kirathimo gwi guthereruka wihaririria nigetha umire okamathe ni amukarime gatihana kari muhu ni tondu mwathani no agukorora na ritho riatha na no waimira no gucoka wina gikeno tino Faris Jen rucini rwa umothe thiini wa studio cito atukorwo tugitirithania nginya rithe ikigera thaa imwe cia rucini thiini wa NJUKI MUHUNGA IRUA na mwena ucio ngi tugikiaranirie tukiuhiganie tunorane ngwira gutiri gitatuirie kiria kingi Faris Jen. Yes. Karibu sana. Kutile kita toikie. Nema. Yes, yedia gioka. Karibu. Ngakena muno na ngacokeria Ngai ngatho. Oho. Ndu wa gutuhe muthenya ungi mweru na mwiroreri witu nake ngakimucokeria ngatho ni wa gukira tene kunyitanira na ithue. Tukihunga NJUKI kuria tugithiururuka uguo tuone kuria kiria ki magathiti-ini. Oya. Eni. Thengio muno makiria. Ati kwanyu gwikura haria wacomoka? Gutiurite thiku ta 4 no ni kuri hindi kurari na mbura nene ndu kuria Juja it's more of a plateau koguo kwaura kwaraga ino ya ira ndina kinya ira ndina tukinyira kwe gwiciria kwe mundu urarithia nguru mwena ucio ni akwenda azaranio nake nikio mbura nayo gitukinyira no kuria gwitu Juja ni plateau so ona ni hindi njega riu ta thaa ici kuraura ri ni hindi njega ya guka kurora plot Juja riu ungienderio hindi ino ga plot gaku ni gagukorwo gekega no ungiuka ugure riarite wahota kugura handu swamp-ini wahota kwenderia swamp wahota kwenderia swamp eni aro thangi kare kona andu batu ni kura moraga andu ni kura moraga eni actually mundu renda kugura kanyamu gake muno makiria mugunda yes ngundu thaici nirio mundu agirirwo kuhikana yes na kuria migunda weri kana agietererero nino nikio kana tere waro nino nigetha kuria gukorwo verified bio acha kuudie guka Tononaga mundu kuri numeragi indo nigetha cimeherere exactly no koguo mundu iguna kegwika gutuiria nduyona probably mundu ucio agurite hau swamp-ini ri no kuguthwa guthitwo no guthingwo ri athingitwo hindi teno guo ga mundu koguo nake ona mundu agithinga ri maundu ni ndiganiro eni ona ni ndagairwo guku ti ndagairwo guku oguo mundu endaga tiri ni athiethe ta riu ta hindi no kuraura uthio save uguo thigane itura one haha ni haragurika ni ndi kuri handu njui Juja hakoragwo na kamugunda kega muno some few weeks ago harari home fio no ngirerirwo andu actually andu ni marapakaga ngari ciao yesterday I went there ni haihurite ni swamp it's a swamp right now na nona ko mbere ni ndirakoete ni gona ndirakiuragia niki mugunda uyu uikarire we watiganirie ta igwe na ni Juja gatagati kumbe hau niho mai mothe ma Juja mokaga atire ni murahagurirwo mwena uriku Jubilee asa tutire turagurwo bado tuko ndani okay kiria gikite gwiciria ni some developments ya maundu ma PPTD Political Parties Dispute Tribunal ni undu wa probably gugiikara magicheka ndu nio kuriria kwina mathina thiini wa any party nio mambaga kuwa wewe bado uko gangari sisi tuko gangari chama iko strong ona turoria ni tukathie ground sawa ni kiambiriri maundu na ihenya sisi tuko strong kabisa aya no wega muno makiria twina Faris Jen tugirithini wa gatheti-ini cito na nigetha tuone iria tuhungeirwo haha ni iriko ici na ni atia maroiga tukwambire na gatheti ya People Daily karatathi ka mbere karario horo wigie our president William Ruto na tunarwo horo wigie maundu maria hotete kuhingia na maria takihingitie na tukirwo ati nieranire maundu kiondo rita na riu mwaka umwe thutha wa gukorwo agikihitithio ni gukiri na maundu maria mamutegete na ni kuri na maundu maria hotete gukorwo agikinyaniria gicunji ki 55 thiini wa uthuthuria urekirwo na twambe tutige gutukania macio reke twambe tuthikara ka namba inya ariko na nigetha twambe turore maya ma muthamaki ari wiki uguo
Ndarira twangane nani ndanyitanĩria twĩrĩ nĩ ũrateng'era mũno nĩ ũrateng'eria syllabus rekethio rosese twĩna ndagĩka citũ cigana ũna na tugakirwo horo wigie uria akorirwo gikinywa muma na gukwihita gukorwo agigĩtungatĩra Kenya yona ni ukuririkana akiuga Bible ni ekuiga thi nigetha ambĩrĩrie gukiruta wira na turakirwo ati ni gukiri na maundu maria ahotete gukorwo agikinyanĩria no kuri na maundu maingi muno makiria atari arahota gukorwo agikihingia maria eranĩire hindi ya gĩthurano na undu umwe ni atiriri uhoro wigie kunyihia garama ya muturire kwa nduku igana rimwe oya yes muthenya ta umuthi by the way maina umuthi nirio gwiciria kuria thingira wa iregi umuthi ni kwagirire gukorwo na keki tondu muthenya ta umuthi at 12:44 pm nirio munene wa bururi anyitire Bible akihita ati ni agukorwo agitutungatira miaka 5 after gugikorwo ati ni acagurwo ni andu na ni riu ni turagithurima maundu maria ahotete probably gukorwo agika in that one year na reke njuge oguo raigua andu makiuga most of the people tondu maundu maya moragia andu makorio ni hamurona hathiete wega ni hamurona hatathiete wega most of the people marauga most of the promises iria cieranĩirwo hindi iyo president ni ahotete ku backtrack kana gucoka na thutha akaga kuhingia ciĩranĩro icio ni to no uririkane oya Bible ni kuri maundu 13 eranĩire muthenya ucio na akiuga maundu ta ma mutu gucoka ciringi kana rimwe ucio ni uhoro gukorwo githi na mbere agicoka akiuga uhoro wa dollar guka nginya below 115 akiuga cost of living maguta gukorwo probably magishuka but those things nginya umuthi uyu 1 year down the line matihotete gukorwo makionekana no tutikumuhe zero ni tondu ni kurio maundu akihotete kuhingia riria arari in that 1 year to ni akiugire uhoro wa maundu ma NHIF no ukiririkana ni augire ni tugukorwo tukirestructure NHIF nikio tumitue more tailor made to the problems iria andu makiri nacio na ni ukuririkana ati cabinet riria president yarari kuria thiini wa Western cabinet ni yahetukirie na ikiuga ati ni mago scrap off NHIF nikio marehe another 3 more funding iria cigukorwo ikirugamirira uhoro wa health koguo let's say that is one of the things ahotete gukorwo agikirorana nacio na haria muno arakorwo akirutwo maxi ni mwena wa githomo mwena wa health na mwena wa ungumania ni tondu ungumania naguo in that 1 year ni tuiguite a lot of scandals kwina scandal area ya 10 billion ya kiria ya maguta edible oils ni tuiguite uhoro wa kuria uguo mosquito nets kuria KEMSA mundu anafutwo KEMSA ni undu wa gukorwo ati PS darakorwo agicugurikira maundu uria kwagirire so all those misses shukari haha thika we ni ukiguite uria guthiete dola ni yo yerekeirie thaisi anga yerekeire 145 155 figimwe utaigua riu nona maundu macio mothe president ni ararutwo max muno yes rimwe no gukiaria undu ungi president eranĩire agukorwo agititimurana naguo na kugarirana naguo na njira nene ni horo wigie mathire na akiuga thirikari yake ndi gukorwo igikomba ni kunyenyihia ngombo na riu warora uguo ngombo no kuendelea makombete makiria ma 1 trillion kwa hinda ria 1 year na umenye maina tondu maundu maya tithwe tukiandikaga ni these are facts and figures no nginya mangira kombirio uguo ni tondu kuma president oya wathani budget area the operating budget ya kuria uguo state thingira wa iregi ni yabatirire na maita ta matatu uguo Uhuru agitumira ciringi imwe in comparison that is what I'm saying Uhuru agitumira ciringi imwe Ruto haria Uhuru aratumagira ciringi imwe Ruto aratumira ciringi 3 so yongererekete uguo ni ugukiona no nginya naguo tuthi tukombe na kuria nja muno nikio tukihote go sustain that kind of lifestyle like uguo thina ucio niguo wiho na ni munene muno tondu ni ugukiona ngombo no gukomba turakomba tondu na president ni augite hiyo na tutire kombaga ithuĩ tutigakomba ta regime iyo ĩngĩ ĩrarĩho
no riu makombete 1 billion more than 1 trillion, sorry, 1 trillion in a span of 1 year, over 1 trillion in a span of 1 year. Koguo ugakiona Maina probably nekio president ararutwo max muno na gugatuika ati cost of living ire iguru. Actually ungirora ngatheti-ini yo hau rugongo tondu ni hari andu makiuritio hendrona hena mundu uretwo Christine Musyoka ni business woman, hena mundu uretwo Edward Muli ni boda rider, hena mundu uretwo Becky Mora ni bulldozer operator. All of those stories hau iguru ukuigwa makiuga ati o matire na mwihoko tondu maundu maria mereirwo ndu ya ni hustler, ndathoma hustlers, ndu ya ni hustlers, maundu maria matumire ati magokira tene na no ukiririkane tugokira tene maundu macio matumire magokira tene, maundu macio matire mararoranwo na koguo ungirora ta riu for example andu ni marauga ni magukorwo probably makiaga gwitikia mundu gwitwo President William Ruto agikorwo ndakuhota kuhingia maundu mayeranire tondu maya ni mo the pertinent issues iria ciatumire andu magathie githurano. Mundu gwitwo Professor munene Macharia uria akoragwo ni muthurimi wa maundu ma gisiasa arauga ati ona tuweka maundu maya mangi mothe na maundu macio mothe ndakuhutiria ati president yahotete gukorwo agika haha na kuria ndari arahota kuhutania na undu uria very critical na undu uria watumire andu magokira undu uria watumire hustlers magokira kuthie kumuthura na uhoro ucio ni uhoro wa cost of living tondu thitima iguru cost of production iguru you can now imagine na ugo kuga no nginya performance ya kana uhoro wigie success yake ni gukorwo ikiritwo muno na uhoro wigie gucokia thi ngarama ya moto. Exactly. Na tugethira ugo na ndeto karatathi ka namba 5 ni turuge ho ni turukararia ronde toici. Yes. Na kararia uhoro wigie uthuthuria uri uragikorirwo ugigikwo na twagithie na mbere na gukimurika maria mekirirwo oritu thini wa ngatheti-ini citu rucini ruru rwa umuthi ogikumenyithagia ni kuguku ungikorwo ugikiona handu ungikigitia handu hega ungigihe kana hangigitwo mucie na otuguthokorwo tugikwira hano Faris ni ati ako haide njagiriru ya guthi gwetha ha guika tha ici kwina kaburani tondu ni ukoraga kungiri wahota gwaka wigwe ni mwambire guthama hindi iria mbura yagiukire uguo tha ici nirio hindi njega ya guthie guthigana tarundira gutuma kuria kwa Finsco Africa ni tondu Finsco Africa mena broti cia handu hathiete na mbere muno makirika na prime muno makiria kundu kwega guthaka kwina miti na kururu wega ona riera katari thaka sana. Broti cia thini wa project ira to Thika Grove Chania broti cia dagika 2 tu kuma Blue Post Hotel dagika 2 no wajigwa kuma haria Blue Post mukawa ya bure muno makiria Thika profile ya Gatanga Road na cia thini wa modern gated community guku ni kundu kwega muno gwaka mucie wa guikara na tiri ni mutune red soil. Thogora ni milioni 2.5 hari 8 acre kana kwota aneka ni ciringi milioni 5.8. Araniri na Finsco Africa umuthi kana wije wavururi kana we guku etikira gwikinyu haha Thika nona ni ha Blue Post yakwa ni ha uguo na namba cia thimu ni 0711 082 307 0711 082 307 Odrisha cia haria Fisnu Plaza ground floor kungethanira na Spamo haria Thika Road thie ku araniria nao no tarakinya wabici abo mahurire thimo ukimenye broti ci marakwenderia cie mwena uriku ni tondu hau ni handu hego gucomoka ukome na ukagenya Nairobi wira utari na kungieka ona hanini. Yes. Tugathira brand tuthikaratika na namba 5 kuria uthuthuria uria wiketwo ni Infotrack uroiga ati President William Ruto arerwo ati ni performete above average ona gutuika a Kenya ingi ni maraiga ati bururi nduthiete na njireria yagireire na turero kurigana uthuthuria kurio kirekererio ni ati mundu gwitwo President William Ruto arakorirwo kinyita max ya 55% ugo ne kuga ni C no tuge ndathiete uru na tugakirwo ati mundu gwitwo munini wake we eke 50 wethi kidogo F wethi wa president ya no kuratuka andu aringi marauga bururi nduthiete na njireria yagireire na he maundu maria marakimurikwo muno makiria
maria maragituma ta gwikira uhoro wigi magoti uhoro wigi mathire gukorwo makiongerereka ni twaria ndeto yo uhoro wigi itiria nengerano thirikari ni oneka kwi muno ule cierekeirio na andu makuiga maundu ni mabatie gucenjia. Yes na nima tondu buthuthuria toyo riria wekwo maina ri ni wega ndui turathurima maundu maria mahotete gukorwo magikika in 1 year na ni ungijuria in my personal opinion ni njugaga and what I know ni ati things don't go wrong, things start wrong. Ungiambiriria kaundu in a wrong way wahota gukorwo thiete uguo wiciritie no uthiete wega 1 year down the line rio realize tutiambirie wega na ni ngwiciria that is what exactly has happened tondu maundu gwitwo President William Ruto ni over promise andu maundu maingi muno o akimenyaga uria maundu mahana thiini wa government akimenyaga ati probably we need gukomba mbia nyingi kuma na kuria nja na kira andu ndagukorwo agikomba riu ni urakiona haria maundu makinyite ati nginya taxation andu magakiuga aria amwe marauga bururi ndurathi wega o marauga maundu maria mararora ni maundu ma taxation tondu ni ugukiona taxes iria ciukite umenye andu aria the highest income income earners in the country marengagwo mushara wao uria witagwo pay as you earn marengagwo almost guthie nginya kigina kia 35%. Uguo ugakora kuri mundu mushara wake arainukia nuthu by the way ugakiona taxes icio cionganiriirio guo no ukirikana ntirongereire housing levy ni kurongereirwo income tax ya andu aya biashara ici nini irauma 1% irathie 3%. Maundu macio mothe wa marora maina then ni hari na maundu ma appointments thiini wa thirikari we ni ugukiririkana kwi hindi na kuri guku ng'enda-ini ciokinyaniria kuraugaga wathie appointment ya thirikari wathi kuhoya wira hari ruga iria wagiriire kwaria nayo kana ukerwo we umagare so maundu macio mothe wa marora na probably ni ugukiona inflation ni yumite ni koretwe kiongerereka nginya 9% right now. So maundu macio mothe wa mauganiriria hamwe ni ukuona andu mena matukuya na maundu maya marahutia mundu uria mukenya uria wi haria thi to ti maundu marakihutia mukenya uyu wina guku iguru ati uyu wina mbia maya ni maundu very pertinent marahutia mukenya uria wi haria thi koguo mukenya ucio akiuria uria president ya performete ri you can rest assured that dagikorwa kimurate na njira njega tondu for president go score 55% gwiciria nie to me that is very low because Mudo he is the first doctor to anashagura by the way. This is the first doctor, the most learned president probably to anashagura and andu marakiri na a lot of hopes makihopaga ati ni agukorwo agicenjia maundu ona gutuika ni maundu ma fertilizer no ukiririkana ni promisire arimi fertilizer na ni kuragituika in the international arena ni akoretwo agiperform in a very good way no ukiririkana ona Jesu ria erire Farisayo akimera ndungithambia gikombe na iguru na theinie utige macuru ni tondu president acaguragwo nikio oke gusolve mathina ma andu aria me thiini wa country tie agitu exactly so ni kwambia Jerusalem ni twambie Jerusalem tondu ni kuo gwitu tondu ni kuo gwitu yes thank you ni wega muno makiria hena maundu maria maragithii na mbere na kumurikwo maria hotete gukinyaniria uhoro wigie kunengerana mbeca kuria county ndaria riagiriire uhoro wigie gugwika mogaruku kuria kwa NHIF uhoro wigie kwina ma reforms iratanywo kuria gwa sukari uhoro wigie judiciary guko makinengererio kigina kiao education sector uhoro wigie security kuria mwena wa North Rift maria rigi marakioneka na Hustler Fund gukorwo akinyitireire wega turiro hukureta thikana namba 5 ni turi nao ma ministers aria mahetwo wira ni president Ruto na muruge twoke ture kidiki arakirikana niwe uperformete wega muno makiria na muruge to macogu niwe ndrona akiri wa keri hau kurigana na score card ciao muruge to kidiki na 59% makarumiro ni muruge to macogu uria ukihetwo 55 no kirigia kirigia kwena andu atatu hena Chirchir uria wa energy na gwiciria that doesn't uria uratumire weekend ngima tuteyange indo mathaa makiria bakiria akiritio uguo asoka kugari tukurekereria report yes kuratuika we na mundu gwitwo Bore uria wa lands na mundu gwitwo Njugundugu na ati Bore no wako no wa lands
Ni minister? Etagwo Florence Bore. Florence Bore. Florence Bore arugamite gite kia women rep kuria Kericho. No ndakihotire gugikiona. Agigitinde kwa mwena ni arutirwo kiria nominations ine cia UDA. So ni agicokirie agikiona wira thiini wa cabinet. So akoragwo arugamire lands. Na mundu gwitwo CS wa Treasury Professor Jokonado ni kuratwika nio maperformete urufio no matithiete muno tondu ngimarura ni magite 45%. No minister wa energy agikorwo agitwika ati niwe ora perform in a very bad way. Ukiririkanaga ati economy itu ira highly depend on energy nikio korwo githi na mbere. That tells you one thing that na nikio ngukwirite things don't go wrong, things start wrong. Agikorwo thina witu ni energy na ni urakigua niyo tura depend so much on it. Gukorwo tukirora maundu ma utwarithia wa mbere wa bururi. Production, it's heavily dependent on the energy area tukiri nayo thiini wa bururi. So those are among some of the issues. No ahogwo akithure tondu he has been very proactive in government. Now this is expected because he is a professor, he is a very sharp minded person. So this is expected of him. Na ni akoretwo even polls iria ikoretwo igikwo ni akoretwo ati no we laptop. Probably hado digenda kuregana naho kidogo no ndigukiregana naho tondu ni uthuthuria wikitwo kuri andu ni uhoro wa education ni tondu thiini wa education I still feel that twina problem na nginya president agitwika ati ni ahingitie ciiraniro iria eranire thiini wa education reforms. Ni ngaigua ati probably we can do more in the education sector. Probably some of these policies iria ciekiritwo ciambe iroranwo nacio nikio gugitiga gitwike ati ni twikire one man show. Ati we ureka uria ureciria ni kwagiriire no ndurori andu aya angi uria marona probably that should be implemented. Ndetone fate goro muno agithomo tondu kio tuga kigenanagia andu othe na kidiki ni araugite gwiciria ni kiale arona ngoga ici tariu horo igi immigration ni arakorirwo wabici-ini cia kuria Nyayo House kana Nyayo House na uririkane kurari na scandal nene muno ati uretagio bia hau barabara-ini Kenyatta Avenue open motivated na kile na pesa na bia na riu by the way tondu no wega gukihutia ni after kurikia maundu ma passport ni athiete maundu ma clear certificate ino certificate iheanagwo ya kiria ya kuonania good conduct ikoretwo na thina muingi muno na yesterday ni arekire mucemanio na maabitha nene akuria DCI nikio ku make sure ati backlog iria ikoragwo ho ni ehuta tondu ungirora we receive 11,000 applicants every day. Exactly. Cia andu aria marenda certificate of good conduct. No kuratwika machine nayo ya kurio. Ona nirenda mbeca. Tondu print aka 4500 in a day. Ego gakiona against kana ni gukorwo gatagate gacio 45. Exactly. Riu no nginya ume motivate agikorwo wina ihenya kidogo ri. Machine no nginya ume motivate. But I'm really hoping that he can turn things around, especially most of these government offices tondu ni kuo andu aingi makoragwo moreire magicario tungata wa thirikari. Kuongerera kaunduro hau ni ati uhoro ye good conduct acho akafama gore macini si hore wa bici tondu ndamenya no uhingiririo kuona nginya wira handu utari na good conduct ni ma koguo ni nyamu ya bata uhoro ye passport no uti opportunity yake so coko kaigua yaku ikauma next month koguo gakimenya opportunity yo ni yako ona hena maihoretio last month no kiririkane by the way our certificate of good conduct riu ni ratigire ku expire na mwaka umwe ra expire na mieri 6 koguo wahota ku apply by the time irauma ri nini tondu riri by the time irauma already igigukinyira ri ni expired but okay dikio sense to dikite horo wa security Julia ni gukwira hanini niki kingituma ati ginya nyamu good conduct no turemirio na meri 6 kane niki logic iko in my thinking ngociria kiria gikite mainari ni ati ni gukoretwo na uhalifu wa iguru muno na tendencies cia andu gukorwo mari magithie mwena wa commit crimes. So it's very very important tugakorwo tukirora status cia andu acio in every 6 months. But then again though that is a symptom
thina haria umite ni ati andu aya matire mawira na mundu utari wira no nginya ariria no nginya arikara no nginya arihumba so those tendencies ne kio raciona ciekuo icio cia gu commit crimes ni rihagirwo certificate of good conduct any ngiri imwe na ciringi 50 uturere hawa miario rari agatherie riu ungienda ya mwaka ukimenya no nginya ukorwo na 2100 mucire no wega riri kugacirithia motungata mamwe ma thirikari exactly na motungata mamwe magatengeragio muno tondu agikorwo ni ngukwa agikorwo ni kwaga uigwa gati gwetera mieri nigetha certificate iyo ya ucoke iwe ningi thutha koguo ukuruta wira nayo mieri iri 3 wigue ni ya expire na kuri taru andu auba matingiruta wira matari na certificate ya good conduct exactly ni thia handu egataminetwo ya expire for 1 year any koguo ru umenye after 6 months ni mari safaga ni tondu wa that termination yes ni tondu kuri andu wira wao no nginya makome nayo no nginya on daily basis nikio to make sure atiriri maina tondu ni uratutangathira ri na rutiwe kuria umaga warikia kayo karuriri ni turenda kumenya kana probably ni ukoragwo na side hustle itari njega oguo muno koguo no nginya tuikare tukiroraga maundu macio because it's very important to keep the image but then again tendencies icio iraumako ni undu wa andu gukorwo makiaga kanyamu thiini wa buru leke tugithiro hau halifu ni tondu karatathi kana namba 2 ni turona njamba iranyititwo haha ni frithiro wa anti-terrorism police unit ATPO na aria riu imwe iraumite kenda iraumite kuria Tanzania ni raia cia kuria Tanzania na ana ni a Kenya ndio turari horo wige good conduct ni abata na marari na over 5000 explosive Dudoki makiria magi ithano na riu ruhonge rwa ATPO rurenda makoro makihingirwo kuhinderia thiku 30 nigetha makoro mainikireria thuthuria kuratuika marenda gutututhura aya marenda gutututhura na ATPU ne ikoretwo anti-terror police unit ne ikoretwo ikiruta wira mwega muno reke twambe tuge hau uguo although kwi kundu probably outside Nairobi reke njuge ni mahotete ku maintain na ku keep at bay activity ciothe cia terrorism in Nairobi ungiririkana what happened at Dusit ungiririkana what happened at Westgate ti maundu mari meko na hanini koguo vigilance ne koretwo ri iguru muno but then again ni kuri kundu okuo ta kuria Lamu ukaigua ati ku terrorism ngwiciria ni ira happen every week ni uraigua stories kiuma Lamu ngakiuga this is a good way ni tondu direciria terrorism ona direciria ni twagirire gukorwo ati jaji age convince ati andu aya makorwo makihingirwo nginya thuthurio rike aria ni andu magirire gukorwo makidetainwo without trial madetainwo nikio thuthuria wa mbe wikike tondu riria mundu akunyitikana andu thuki 5,000 ri aratwaraga ku na timo jeshi ati gutuika ati ni bararathi na maina uhoro uria wina kihabio ni ati some of these people aria maranyitirwo a Kenya believe it or not ni agikuyu so no nginya wiyuri amwe maranyitirwo haha Harambee Avenue amwe maranyitirwo makinyua cai haria cinema Kenya cinema so ukona ati borithi aitu ni makoretwo makiruta wira muno no nginya twiyuri atiriri mugikuyu akinyire atia agituika ati handu ni atuika terrorist ni tondu no uririkane nginya riria Dusit yekekire two of those guys maumite ni andu akumanyire tondu vijana acio marereirwo majengo koguo no nginya twiyuri yagikuyu ni atie twakinyire handu ati gituika ithue ni turi tuthura kandu ari angi because maundu even before even in our culture gutiari na maundu ta macio aya nende twagirwo korwo igikimurikwo muno makiri na gikuyu tugicoke ndudu na nigetha tukiuranie ni atia na twerekeire mwena uriku mathaa mehikite na mumaya mehikite kwihika tondu na ndena ndagika ta 5 turikirerie maraunirira kunirira no reke twabe tuthi kuria kwa Favet Properties aya ni maragwitira broti mwena wa Kamuru thini wa project iretwo Kamuru Ngodo Broti cia kwena Brookshine International School, Kamuru Hill School na St George Secondary School. Broti cia kilomita 3.5 kuma frafra ya Kaguudo. Ni cia 40 ugakorwo kwenda broti ya 40/60 ni ngiri 650 tu na ho Favet Properties amena project igiretwo Joska Ndovoine
Jessica Dovoine ne brought cia kuhena Mama Ngina Children's Home iliganete na Sunshine Boys School na 6 kilomita 10 kuma Kagudo Road wonoigwa maundu megie thukuru we murobo ya muno makiria brought ino igaitwo na 50 by 100 50 by 80 na thogora ni ciringi ngiri 500 peke yake. Wega wa Favet Properties ni ati wariha cash no urihe cash kana no urihe kahora kuringana na uhoti waku wa kimuhuko. Wiheke omothe wekinye wabici-ini ciao haria Rwai Post Office Building 2nd floor wathie hau ni mukwaraniria nao na no mahurire thimu ikinyage mbere kuhitukira 0716 442277 0716 442277 araniria na Favet Properties na nigetho kuro kigira na ng'undu kana broti njega muno makiria na ndugakiriroro nari tuthie kana tugwendaga na ndio matha mako majikerie mugogo kunjikeria ndio na cira wa mundu gwetwo rotich ni kugurago tutikana bagwanja wasiringe bilioni 63 ni tondu nginya mutongoria wa thitango ri kure kwa DPP ri ararehire aira mahurwo mbica na ndana moria nginya kiuri koguo maina no uria ndakwirire thaingi ungiririkana ati ciro ni wari mutware muno no gatengerio muno but sometimes elements iria cikoragwo in government no cio itumaga macira maya magwe tondu I don't see the reason why mundu gwitwo state prosecutor akurehe witnesses atano na ndamorie kiurio na kimwe orio ni jaji ati andu aya ni wina ciuria araugire ndari na ciuria so andu cio marokite literally uguo wauga marokite kuhurwo mbica na ciro uyu ni kugwa gutwike mbeca iria waiguire twate bilioni 21 ni ciorira no ukiririkane ati na no uririkane ati riria ciro uyu uragwa president ni augite ni akuriukia maundu ma Arrow and Kimorel na agaukurugwa twika nginya mbia riu ni cigitwo kando cia ku make sure ati project iyo ni yathi na mbere. Of course project iyo ndingirathire na mbere kwina cira igoti-ini koguo you can be rest assured wage na ihenya wehere wambe ogwage na ihenya tuhote gwaka damu ici. My hope is that nitugwaka damu ici tutigute mbia ingi ngimurora ni ukona na mahitia okay tuthie thire wa Daily Nation nigetha twirikireria na tondu ni twari horo wigie mwaka umwe wa ruto na no tuguthi na mbere na kwaririria ri reke twambate haria rugongo Raila Odinga gukorwa ki hold crisis meeting katuthikana ba mugwanja ndeto ino ni tabroketio na njira nja iguru rigie niki kirathie na mbere na kuragituika Raila Odinga ni aretanira mucemani wa naihenya muno makiria na ni uria urongorerio horo wigie miario iria iragithie na mbere bipartisan talks na kuratuika ati kambe ya William Ruto ni rathie na mbere na kureheire mithia cia miario iria rathie na mbere no ririkane ati kuri mucemanio wa twikite scheduled on Monday na ndu mucemanio ucio ndwathire na mbere na nigukoretwo gugituika ati he mundu urariirie ngatheti ya People's Daily in confidence kana na lasik anonymity that ndakaeditwa ria keriti gekirwo ngatheti-ini kana rianirirwo arauga ati thina uria wiho munene ni ati kwina mundu a senior government official thiini wa Kenya Kwanza urakorwo ati niwe urateleba miario eno na no ukiririkane president riria mari na deputy kuri uguo Meru Rare sub county mundu gwitwo the deputy president Rigathi wa Gachagua ni augire we miario eno ndarona ina bata na hadini na kindu kiria kirehete thina muno ona kiria kiratuma miario eno yage guthi na mbere ni ati mundu uyu arauga ati ni marahurirwo thimu makerwo maundu ma audit ya githurano gia 2022 miario yo ndingikorwo ikiariririo na no uririkane ati agenda yo ni agenda number 1 koguo agikorwo agenda number 1 ndingikorwo ikiariririo generally miario yo no kurwo ni kugweragwa na maithanie ngauga na nikio ndaugite instead ya bipartisan ici ati tukorwo ati no andu eri twarehe mundu oke na andu ake no uyu oke na andu ake nie nikio ndaugite gukorwo na what we call a national conference kana constitutional conference ati andu othe marehe mathina maria menamo reke tume na kou thutha ati no maundu ma andu atano turenda kwaririria kana maundu matano ma andu eri turenda kwaririria na if we could have gone that way then tutigire na thina uyu twinaguo ni tondu if one party among these two andu aya maraririria if one party did na that goodwill then you can be rest assured that the national dialogue will not take us far. Gukire na announcement we kwa to kuigwa ria kumuthea kuga
Ona Karua nĩ aronekire thutha wa kwaga kwa ihinda. Nĩarekinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Yes. Na mũndũ gwĩtwo Jeremiah. Na mũndũ gwĩtwo Jeremiah nĩwe ũkoragwo arĩ secretary general witũ kũrĩa thĩinĩ wa Jubilee Party. Ũkĩririkane atĩ nĩ ithuĩ tũthondekete mũngano ũcio wa Azimio. Koguo ngwĩciria this is good. No ngũhope atĩ tũtigũcoka probably in the streets. Reke tũcarie another way ya kũrora na maũndũ maya. If we are going to have a constitutional conference, let us have a constitutional conference na ĩkorwo ĩrĩ chaired probably nĩ mũndũ gwĩtwo Olusegun Obasanjo kana mũndũ wa kuma na kũu nja. Kurehwo mediator, a third party mũndũ ũtarĩ interested. Kamisa. Thank you. Nĩ tondũ wa mahinda na mũrurumo ũcio tũwĩte mũthenya. Yes, tũwĩte mũthenya na niĩ ngacokia ngatho mũno kwĩ we Maina na management yothe ya Kameme TV nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gũka kwĩyaria ta andũ anini. Ngakĩenda kũgeithia all the members aitũ a kũrĩa Mkusa ndĩkĩmendithĩrie mũthenya mwega na mwĩroreri witũ. Ndĩmwĩre harĩa gũthiĩ kũmatha arori magũkumia. Thank you. Nĩ twacokia ngatho. Asante. Ona gũkĩarahũkana kĩbii kĩingĩ ũguo ũkĩtũcire. Sure. Makĩrĩ nĩ kwĩrutĩra. Ngacokia ngatho mũno Maina. Asante. Haya gũtikĩrĩ mũnini mũkĩa ona Faris wa Mũrorogo ndũkanaigire karagita hunyo no igua ena gaturwa kũrĩa kwa Jubilee na tugakwendithĩria wega na kunaonekana mbele kuko sawa. Mbele iko sawa kabisa. Mbele iko sawa kabisa. Yes. Kinyirio hao. Asante sana. Nĩ wega mũno makĩria twambe tugarũre kidogo ti ya Kenya kĩmwe nigetha nako kairitu gakũrĩa Runda mwĩhoko wa Kiambu koerere mwaro gatũterwe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kidogo tukimenyera maũndũ maikarĩte kũrĩa barabara-inĩ citũ nĩgetha ũkiumagara ũmenye nĩ barabara ĩkũ gwĩthema nayo no ũmenye nĩ kũbatie ũkorwo ũkĩgerera. Tũgĩcoka tunanire njung'wa na Heshimiwa nĩgetha tũranie mwaka ũyũ mwerĩ nĩkĩ tũngĩtĩra nakĩo gwĩra gaku gatiga mathirĩ ndacoka ndamenya nĩ ngũka kũringwo iboko. Aya reke twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩũka tũke tũcire ndũgathiĩ kũraihu. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *6